Kwa ihinda iraya mwana wa kahii akoretwo atiganiirio gwakinya ni kuheo motaro undu umwe na kumurunga mitugo ari munini. Ataarani ya mitugo kuma kaunti ya Nakuru ni maugite guthutukanio kwa mwana wa kahii ni gutumite eyagire kiene gukuma kiendekithia gukorwo na uigananu wa motaro kuona hinya muingi ukoretwo ukierekerio hari guthaitira mwana wa kairitu. Ngwenda gu challenge na ithui community na aciari mwana wa kahii akigimario ihinda riu riakinya reke akoragwo wa kwaragirio ni tukuona forum ciake tumwire uhoro wa drugs tumwire uhoro wa early sex na maundu mau mothe. Judiso kuma kaunti ya Nakuru noria ni mutaarani wa kurunga mitugo ni uritia aciari gutuma ndugu na ciana ciao niguo kuhota gukurana hoka ni micenjerie ya kimitugo. Tunawatambua ni binadamu na tunawajali pia kwa sababu tunapowaachilia mara nyingi ndio unaona wamejiingiza kwa dawa za kulevya. Si ni kupenda, ni kwa sababu wanaona ni kama wamekataliwa katika jamii. Miario ya Judi ni nyitetwo mbaru ni anyiti itemi atiganite mwena ucio o hamwe na aciari makiuga hari bata wa kunyitirira mwana wa kahii tene niguo akure arungiriirie mitugo. Okorwo ni maundu macukuru okona mwana ucio ni aingirire nginya ucu kwendia macuma tondu muciari na ihinda ria mwana ucio wa kahii na tutikarore thirikari ni twingirire hau na bathi itu ta aciari ana ta mutumia kana ona ta muthuri nigetha tuhote guteithia mwana uyu wa kahii atige kuona ta atiganiire. Ihinda-ini o riu akiaria ari thukuru-ini wa muthingi wa Meiri kaunti-ini ya Kiambu murutani Jane wa Jiromugo ni atariirie ati mwana wa kahii angiaga kurungwo tene eigiranagia na ciko itari njega ari hamwe na gwikuruhania na ngui kurega thukuru kana kuingirania na uhuthiri wa dawa cia kurefia. Mwana ucio anjagia wici ti kwenda gwake. Drug trafficking. Boys ne mandango aga homosexual no itiaragiririo. Tuiguaga rape, a certain girl was raped. Dakwira maundu masodomi ni maingi muno. No uria matari na shoulder to lino. Ninde marajia ku open up daja program ta ici. Agitugiria ugi uyu Francis Mwangi uria ni murutani munene thukuru-ini uyu ni ugite mwana wa kahii angiaga kurumbuyanio nake kana guthutukanio undu uyu ni ucungagiriria kwaga gwika wega mathomo-ini undu umwe na gukorwo ihiko-ini citaretiria. Muciari wa mundurume ndokaga atigagirira mutumia niwe woka tondu ati niwe wi mwana ucio wake riu ukona hau ni athuri marekereirie ciana atumia ni ciongo ni tao ciongo. Riu ritana ni riikitio ria gukuruhania mwana wa kahii tabarira-ini itiganite cia kwiaka kimuturire hamwe na maundu mangi maria mangi maguna hindi ria marakura. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.